Kaundu twikite na kibe ke twirwo ni our ambassadors and they are people of integrity. Ndori waigua skado ciao twi hamwe na mugunda kuona na kuhutia ukaheo taito thogora ni maitho na kuhutia. Thengio murega mwathani agocwo ruma andu maikarite mweno uyu ruma ngwika atia kanjuge murega mwathani agocwo muri akuo nimewamiss sana ata nyinyi nikio ndoka guku muthi to ni ngumenyaga ni tugucemania nawe na ngwire ni ngumisite muno na githe ndiakurire no turionanaga na githe tutionana ni undu wa wendo wa Ngai githe tiguo ndimukenu muno ni undu wa gukorwo guku ndugamite haha wa mbere ndita murata wa hakuhi muno wa Simon Kibe umathi muine andu megutuma mbeca nginya umake riu aba undore ndirenda gukwira congratulations na ikinya rire wakinyukia ni ria bata muno tingi makoragwo na ngoro ya gwika wega ni Ngai uheanaga na ni ri igai riayo ritatukanite na maya mangi ni riri igai riayo ndakwendera wega kuma muthenya wa umuthi guthie na mbere na ndugamite hau hangi ngufia wengi ni ya Timiza Royal Limited na ngumwira oma ti maita maingi unyonaga ngiendia migunda githe tiguo andu aria mwi social media nema unginyona ndarugama haha ndakwira gura mugunda hana umenye mugunda ucio ni njikite uthuthuria wakwa na ndiraigwa uguo tondu kamera ici ni irugamite haha andu aria matuonire Malindi ni monire twanyitite taito ciothe ona tutioya acio twathie nao kana ni mekugura twari na ciothe cia broti ciothe nigetha ungithura hau na wambiririe thabari ya kuriha tugakuonia yaku nigetha uthie ugeke search na wambiririe thabari ya kugia na taito yaku uguo kuigithia na Timiza Royal Limited ndwitete sawa nima na no menya tuiguaga guoya ni undu wa kugura migunda werwo ni ngiri magana maigana no kona nduri wacinyita rimwe. Let me tell you something, rucio ri tathi gwa Safaricom duka ya Safaricom iri hakuhi nawe kana no request statement yaku ya M-Pesa ya mwaka mugima ukumaka ni transactions iria wikite for 12 months nduri na mbeca icio muhuko no ni wikite transaction njega ya milioni 5 na hauna kwa mfuko wiigire kanyamu tondu menyaga tiri igire wa kanyamu airetu wiigire atumia cia ngemi rega igociuga na no mukugura migunda Ngai amurathime muno nie ndina mbeca haha cia Timiza na Kife ni aranjirite wita murata ndugiukio nawe unyitirire ndina mbeca maita meri reke twambe twaririo ni prophetess ugari kwika mathaa please. Amen. Inywe muri ageni Jesus mwathani agocwo mutikenje kiogo ni muranyona njitagwo prophetess Monica na ndi murata wa Kife muthenya mutorutaga wira nake Kuria Jata TV atukicamania TV ingi na ni ndamwiraga Kife guku tiku wagirwo gukorwo we na kiheo giaku kwi TV wagirwo gukorwo na ni anjiguire na ni anjuririe TV tayari kungimuhe for example. And today when I see you on the screens of Inooro TV, I glorify God for you. Ibe ndaruta wira mwega yetwendete Kife tutikimurire rohi na alafu tucoke twahura rohi tumuhe mbeca ama namna gani? Amen. Tukite guku Kife ni tondu ni tukwendete na ni tutamburite kiria Ngai areka iguru ria muturire waku wira ucio rutaga gutire mundu ungi ungihota kuruta uguo we urutaga na we ungi uruta koguo Ngai akurathime na tuki launch umuthi foundation yaku njeru twameitereria favor ati ni kuruta wira ni undu wa society ya Kenya na ni undu wa Mukenya wothe ne thie nginya globally ni tondu wa Ngai thini wa ritwa ria Jesu kana amen. Riu nitukire na ndikuga maundu maingi tondu CEO witu ni aria na one of our ambassadors ni aria no gwenda kumuhe undu mwe utakariganirwo kindu giothe kiria tuguraga na mbeca ngari nyumba indo ciothe cithiaga igicokaga thi ngari umuthi twagurite last year milioni 4 ndingendio milioni 4 ni makana tima no mutiri kindu gitagwo tiri kana mugunda ni kwambata githia gikiambataga so invest now for your future na ni ugacokia ngatho ni tondu wa kugia na tiri waku utanauma guku thi in Jesus name. Thank you. Nitoka na bia na mwakiria ndagika ciako gwiciria maundu no mega wini maundu ni mega hai garite atia
tũranengeranĩte mbeca na ngũiguĩte wauga 50,000 iria kwandĩkĩirwo ti 50,000 tũraheanĩte 100,000 na rĩu nĩ twaikĩrĩria ici itirarĩ cia kũrehe ũmũthĩ cirarĩ cia gwĩkĩrĩria 50,000. Okay, koguo nĩ 150. Yes. Haya, raici akuĩte mũgeni tiga kũnjĩta mũgeni wa gĩtĩo niĩ ndĩ mũrata wa Kibe. Aya mũgeni nĩ ngũĩ ndaruta cia ũrata hau no ũgeni-inĩ ũkĩire na nĩ ndatũmĩra Simon Kibe ciringi 10,000 balance yana atĩa. Kaba wakenda kũgeithia mũno Ngai akũrathime. Tukire tũrĩ arata Kibe nĩkĩ ũrĩ mũratũbatithia marĩtwa ndũkamake ũmũthĩ no nginya mũbatithio. Amen. Nĩ twaikĩrĩria nĩ twatũmĩra Kibe ciringi 10,000. Thank you mamwe na mbia rĩu rĩ ũrenda atĩa ndikariganĩrwo Kibe tarũgama toka ũkahaha